Tia mwanya mwiroreri wa Castro Media, Nelly Digital, Mombis TV, DJ Sonny M, oro hamwe na guku kungi ni kwa Nelly Digital na guku kwa Prophet Maina wa OTC ndimunyite ugeni na ndimucokerie ngatho ni nyumuthiega na mbere na kwirorera program cito na nie ngohoyaga na gitio agikorwo urerorera video cito na ndurura subscribe gakoya subscribe na hinya notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo we wa mbere na kwirorera nie ngeto Timo Castro na muthenya wa muthi tuli na Prophet Maina wa OTC taguo urakiona ni twamwita ringi o ringi tumurehaga guku nigetha tugakorwo tukiaria ohoro wa igi Ngai arenda atia na bururi witu wa Kenya tubatie gwika atia maundu maya mothe ni twarangagia muno na Prophet no atuheaga maurathi maingi muno na riria tuona kiria aria ni kia hinga tumwitaga o ringi nigetha oke atwire hihi ni atia tutekire twabatie gwika kana hihi ni atia tubatie gwika nigetha Ngai atuiguire tha maundu maingi muno nimathiete na mbere bururi uyu witu wa Kenya muthenya wa ira ni muronire maandamano na tita maandamano tondu indo nyingi muno ni ciraiyirwo duka nyingi muno cirabunjwo andu maroragwo andu angi maragurara na nikio twamwita muthenya wa muthi tondu ni arathire na ni atwirire hau gabere muno agitwira kuma mweri wa 6 ni gukorwo gwikuritu muno na andu angi magigiuka hau comment na magakiuga ati uyu ni political analysis na riu maundu ta macio marahinga ukona mundu ni oka hau akauga kumbe ilikuwa ifanyike kwa hiyo nikio twamwita nigetha tukorwo tukiaraniria nake atwire uria maundu makihana kana iguru rirakiuga ati karibu sana Prophet. Asante thenge muno nyambe ngeithie mwiroreri witu juge ndamugeithia na ngeithi cia ndo mwathani na juge ni gwendete yo tuthikagiriria yo hete gitio kira twaragia na kiugo kia Ngai ona ndumiriri ria Ngai akoretwo atuhete yo tuthikagiriria ugashare ukalike maundu mothe wagiro ni gwika juge Ngai wa moyo akurathime na gwike maundu mega na hani ngeyaria mukamenyaga hau twina kana ke hau guturarera mugathi hau mukarora Left Maina wa OTC official YouTube na uhoro ucio ni gugikorwo wi mwega na ndikiuge wala tewe ndina thayo muno ndi na uru no gikuiga ingikiuga ni ndatinda wega na nyambe ndikiririkanie mwiroreri kuria nyonekaga tukoragwo na kanitha haria town haria OTC haria muthenya wa Sunday ino tugakorwo na igongona inene muno na inyuothe ndi munyitete ogeni mugoka nigetha aria mekunene magakorwo magitwirorera social media tondu kuri makwiroragira acio angi makerora ucio ngi na acio angi ni tugakorwo na igongona inene muno ria kuhoera kigongona kia murimu wa cancer na mirimu ya sukari mirimu ya ngoro na ndakwirire kwina spirit kia murimu ucio na gikwira andu aingi ni arwaru no matimathi thibitari makamenya no tondu Ngai ni aguririe maundu macio ri nie ndiraiga tukuguririo na kumenya tu ni kuoya ikinya ria gwita andu itu tuhoe tondu giki ni kigongona kia ngoma kiria gituragitagia mbia kuria India mundu akendia mugunda watwara mbia India mukendia indo cianyu mugatigo mutari mugatwika ahoi nikio ndie ndiraiguire ni gukua murigo ucio o turenda na kuwa murigo wa bururi na mabururi kuhoya koguo ni wega mundu wothe agetikira guka ona andu aria thiini wa mucii wanyu ni kwagire iko thiini wa mucii wanyu mukinina miaka 40 no kinya ukue kwanyu thiini wa tiri wanyu he maundu maria waragia muri athomu mutire wira ni njohi maundu macio mothe tugakorwo na igongona inene muno ugoka winyitithanie nario tondu Sunday ni mahoya ugoka wihaririirie na aria tiri wakwa waragia kirumi waragia kwa gutherema oya gatiri kanini uke nako ni tukarathima tiri ucio tuitiririe maguta na tucoke woe tiri waku uthi naguo gutukania na tiri wakwanyu na aria magagikorwo mekunene ni magage connect na kigongona kiu nigetha tukorwo twi kindu kimwe uria wothe Ngai agaguteithia na ngwiraga ha Castro ni ati ona ria mundu anyito ni muthigari na bangi agakurekia urutaga igongona ria 20 kana 30 kana 50 wathie Kenyatta orotaguo na ni ngwenda kwira mundu atiri ona kwa Ngai ni wega kwinyitithania na igongona ria gwitigithukania either ni kirumi ni mugambo warinjo kwanyu kana ni kirumi gikorwo kwanyu kana ni ki o giothe kana na ndurona kinya kwina ciana ta kana kana turahoyagira kana ka miaka 7 na kage ka miaka 12 ciana icio ciina murimu wa cancer
koguo ukeyuria atiri cancer iraima kukwe mwana koguo ni wega mwitikire tuhoe na aria mugakorwo kunene muhoe na riu kuma ni tukoretwo tukihoya aria matokoretwo maiguite mugambo uyu na umambiririe mahoya utuku kana ukurara gitiini we hoya kinya Sunday tugukorwo twi mahoya-ini kana rucio Friday twi mahoya-ini tuthii uguo kinya Sunday tuhoe na ni njui mundu wothe ugoka na witikio ni akahona okorwo nduri witikio ono gikuruta igongona ria milioni na ndui na witikio wira ucio wothe ni watugu ni kaba uke na witikio na ni njui Ngai witu ni ageka undu mwega ni haria OTC stage ni ya Murang'a haria hakona petrol station ya Toto kanitha ucio nyitanite na petrol station wa hema nene au niho gatukora muthenya wa Friday na muthenya Wednesday na Friday na gutukoragwo kuria bypass ya Rwai haria wika Makis ukuoya ngari cia gukana Rwai uge uigo stage itagwo Samata waigo hau ona hena kibao giakwa ni ukuona kanitha ndiho rui rwa Nairobi ruhitukire ukiuma mwena wa Kagundo Road ukiuma na Soka ume na Kamuru bata ni ukinye bypass wakinya bypass watukari twagukana Kamakis ni stage imwe uge uigo stage itagwo Samata waigo stage ukire mukiro uri ungi kanitha ire muroranite nayo woka hau Wednesday Friday ngukuhudumira na ni njui Ngai witu ni gwika maundu mega na ni tondu andu aria mangirigo ni njira hamwe na andu aria marenda ku join kigongona kia bypass to kuri andu me mabururi ma kunene na ni ngenete muno ni tondu ngo mugite ni mukwenda gutuika members na ingine meyandikithitie ni hari na mbere tugukunengere we ungienda gukamenya njira Sunday we ungienda kwijiunga na kigongona kia born again either wi Kenya kana wi kuri uri na nduri hakuhi na mbere ungihuthira nino ndugithome namba ino ni 0743 56 30 43 0743 56 30 43 okera ya mwisho 0743 56 30 43 okay na mbere ni ungihuthira kenda ku join kanitha na gutumaga passport gaku ID number na namba yaku ya kibande iria uhuthagira tuguthondekere kibande gia kanitha kiega card member na Ngai ni ukurathima na gwike maundu mega amen ukijiunga Sunday ugiuka ni tumwetereire muno no goko nawe uyurito ni wega wa Ngai to ni njui kuri undu Ngai ageka ara makahota guka ni sawa aiko ina murwaru wanyu na ndangihota guka ukaithenya riake Ngai amurathime na ara matakina andu agutumari mugatwirora online ni mukejiunga na undu ucio munyitithie na kigongona kiu na Ngai witu ni njui ni egwika maundu manene na kona no turathi na mbere na gwaka kigongona na ndirakwirire ndiu tutigite ite 300 na ni njui na icio 300 no ikugurika we ungienda gutugurira giti kimwe kana igiri namba yakwa ria unginyita nayo ni 0723006332 0723006332 ewe ingi ni ya secretary wakwa na ni mukwaria nake etagwo Pastor Ruth na mutumia mwega wendete Ngai ugitugurira giti kimwe ri kana uge ni ukugura kindu kinari ona ungigura karingari kana uge ni ukugura ndarama ri kana uge ni ukugura speaker imwe ri kana uge giti kia muhunjia ni ukagura ri kana microphone na he mundu wanjirire ni akagura ite cia muhunjia giti kia muhunjia na ite iria cia batarikaga mbere na ndageririe gwetha namba yake na ikaraga mwena wa Kagundo Road ugithina Kamuru na ni turanitwo nake na toria tuthikagiriria mutumia ucio ona video ino ahurire riu ukwenda ati very nice prophet he maundu maingi muno mekikite na kwanza ngucokerie ngatho twathire Naikuru na twathi Naikuru ukineo mugunda ni mutumia wonire program yaku online na mugunda ucio waneo ukenengera kamwana karia turagita young prophet ukinengera mami wao mugunda ucio na mugunda ucio riu wina mami wao 50 by 100 mugunda wi handu hega muno handu mangiaka handu ha guikara Ngai akurathime muno makiria riria ndagwitire na gikwira uguo niguo turatanya twina matanya ma mwana uyu kumuteithia ni wanyitanire na ithui na turu mutumia ucio Ngai akioneka na tugithi na ukineana mugunda Ngai akurathime muno makiria ni maundu maingi muno twaririe guku no tukugeria ura tukumanyitirira kira tugwika ri mugunda ni tuoire na wi moko-ini mao na mutumia ura waheanire Ngai amurathime na ciana ciake amen
nĩ tũgũikara thĩ tũbange tuge mweri mũna rĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro ũcio nĩgetha twambĩrĩrie kũmakĩra ũrĩa Ngai egũtũhotithia twahota ya mahiga twahota ya mabati ona kana nĩ ya nyeki mũndũ ehake ndahana tatarĩ hake koguo nĩ tũkũmwĩra mweri ũrĩa tũkũruta wĩra ũcio na nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Ira nĩ kũrarĩ na maandamano nĩ wokire haha ũgĩikara hau ũikarĩte ũgĩtwĩra bũrũri ũyũ wa Kenya thakame nĩ ĩrarĩra thakame nĩ ĩretio na njĩra nene he magongona marutirwo andũ aingĩ mũno nĩ gũgũthũka gũkĩra ũguo tuonire hau gabere na ũgĩtwĩra andũ nĩ magũkua matikuĩte na ũgĩtwĩra nginya thigari o mũndũ hatĩka-inĩ na nĩ tũronire mũthenya wa ira ndĩrenda twarĩrĩrie maũndũ macio no tũtanambĩrĩria rĩ ndũtũhingũrĩre na mahoya. Jehova Ngai ithe Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene hinya wothe kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũgũgũtĩĩa na nĩ tũgũkwambararia nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani watũhe nĩgetha twarie kiugo gĩaku ona mũgambo ũrĩa ithe witũ ũngĩenda twarie ithe witũ nĩ tondũ ithuĩ twaragia ithenya rĩaku we Ngai wa arĩa marĩ muoyo twetie roho waku mũtheru nĩgetha atũhũthĩre baba nakĩo kĩrĩa gĩothe tũngĩaria Mwathani gĩtuĩke ũteithio kũrĩ andũ aku nĩ tũĩ ũhoro ũrĩa twaragia Mwathani nĩ kũrĩ andũ makenagio nĩguo na ũkamaka ngoro na ũkamekĩra hinya o ũhoro ũyũ twaragia baba no kũrĩ ithe witũ matuaga ti ta maraigua ona angĩ Mwathani makanyũrũria kiugo gĩaku Mwathani tũtirĩ thirĩ nao we cira nĩ kũrĩ we Mwathani nĩ tondũ kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ witũ ũtigatiga gũkĩheana Mwathani nĩ ngũgũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mabũrũri ithe witũ marĩa makoretwo na mbara na nĩkuo andũ aitũ makoragwo Mwathani makĩruta mawĩra mabũrũri macio mothe Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ twahoya wega waku Mwathani ũrokinya mabũrũri macio hinya waku Mwathani ũrothamaka nĩ tondũ ithe witũ we ũthamakagĩra athamaki a igũrũ na gũkũ thĩ ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ ũromaiguĩra tha nĩ tũraigua gwĩ kũndũ kũraikio mbomu na mathĩna maingĩ matiganĩte na aingĩ nĩ marahũra thimũ makanjĩra mathĩna marĩa matũnganĩte namo Mwathani ndahoya gũtikagĩe mũndũ ona ũmwe wa Kenya ithe witũ akainũka ithandũkũ kana arĩ kĩonje Mwathani ũromanyitĩrĩra na kĩrĩa ithe witũ mathire gũthũkũma ithe witũ ũkareka makainũkia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega ona mabũrũri macio Mwathani andũ arĩa baba makoragwo kuo Mwathani ithe witũ nĩo mandĩkĩte andũ aitũ baba Mwathani rĩrĩa ithe witũ kwagĩa na mbara magagaye ona andũ aitũ no mekũgagaya Mwathani twahoya ithe witũ ũrohoreria ũru ũcio wĩkuo tondũ we wĩ wika nowe ũĩ kĩrĩa moranagia na nowe ũĩ mbara ĩno ũrĩa ĩngĩcoka gũthira Mwathani tũtikwenda kuona kinya ciana cia mabũrũri macio igĩkua tũtikwenda kuona thigari igĩkua cia mabũrũri macio ona kana mũndũ wothe Mwathani twahoya thayũ waku na gĩkeno gĩaku Mwathani kĩroho gĩaku ithe witũ weka ũtaguo baba ngumo no goci irogũcokerera Mwathani nĩ tũĩ kũrĩ andũ me mabũrũri ma kũnene ithe witũ mena mathĩna matiganĩte angĩ nĩ mathomete makaga mawĩra angĩ matirĩ maratathi Mwathani wega waku nĩguo ndetia ithe witũ nĩgetha ũmakinyĩrĩre tambũrũkia guoko gwaku kũrĩa kwĩ hinya Mwathani nĩ tondũ kiugaga guoko gwaku ti kuonju nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ ũromaruta ũkombo-inĩ wa mathĩna ũkombo-inĩ wa kwaga wĩra ũkombo-inĩ wa mĩrimũ Mwathani ũrotũma me mabũrũri macio makenagĩrĩre ithe witũ Ngai na rĩrĩa tuonana nao baba tũkĩaria na thimũ kana rĩrĩa mokĩte Mwathani tuonana tũrĩ agima nĩ tũrĩ gũcokagĩria ngatho na tũgakwambararia ithe witũ mwene hinya wothe maũndũ macio mothe nĩ ũmwe na nĩ ũrĩa ũngĩka hamwe na ũguo ithe witũ ona bũrũri ũyũ witũ baba nĩ ngũkũhoya ithe witũ wĩtigĩre kũririkana nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa gũthaithanĩra bũrũri ũyũ na rĩu mathĩna marĩa marĩ kuo Mwathani we nowe ũngĩmanina mbara ĩrĩa ĩrĩ kuo ya thirikari na wa Kenya we nowe ũngĩhota kũmĩnina Mwathani gũtirĩ mũndũ wendaga ũthamaki atongorie bũrũri wake ithe witũ wĩna mbara kana andũ magĩkua Mwathani no mehia makoragwo mehithĩire andũ Mwathani mũndũ agakora nĩ aririe ũndũ agakora ithe witũ ũndũ ũrĩa aria oĩ nĩ wega agakora nĩ ũru ũkarakaria andũ naguo ũru ũkonekana na mbara Mwathani kanua no kahũthĩkaga kwaria mũndũ ithe witũ akauga ũndũ baba oĩ no wega arauga Mwathani agacoka akaremwo nĩ kũhingia ũndũ ũcio Jehova na maũndũ marĩa manauga makerĩra andũ baba nĩmo ithe witũ matũmĩte kũgĩe na maandamano nĩ tondũ nĩ magire kũhingio rĩu Ngai ithe witũ nowe ũyũ ũrĩa ũngĩka nĩ tondũ ti mahingu no nĩ atĩrĩrĩ wega waku na tha ciaku Mwathani irogĩa na bũrũri ũyũ Mwathani ithe witũ nĩ ingĩgũthaitha nĩ tondũ andũ arĩa othe nyũmba ciao kana nduka ciao irabunjirwo
na maraio indo ciao angi ni maruni mwathani angi ithe witu baba ni mawira matigeiro angi mwathani ithe witu matire na wa gwika ndaguthaitha mwathani uromaiguira tha baba no maririkane ni tondu ni muthenya urakiire marekorerera ithe witu me hatikaini Jehova ndaguthaitha maiguire tha baba maririkane Ngai ikira ngoro ciao hinya ni tondu wi Ngai mwega na wala mararutire wira ucio baba ithe witu na mangia guthi guoko-ini gwa thirikari muthani gukorwo ni marahotire kwihitha mwathani ni uramona na kuria mari ithe witu no uwi ithe witu na tondu ugite mundu ariege thithino yake ndukareke ithe witu mundu arekiria atanogeire uria ungi akirira baba uroka ithe witu umacirire na kihoto mwathani uroka ithe witu umarihirie tondu we ni urihanagiria wekota ugo baba ngumo goci irogucokerera bururi witu twahoya thayu na gikeno kira kiumanite na kuriwe kuri muthamaki munini wake mwena opposition na wakenya othe we nowe turabatara ututeithie no tuiguire tha o no tuonie njira uria tungika nigetha bururi uhone mwathani niguo niguo twahoya toithe witu no igoro ni kuhingia ni wika maundu mega ritwe ni rithe Ngai ria murio na roho mutheru twahoya ona twetikia amen amen. Wow, thank you very much. Prophet tukwambiriria o haha umuthi twagwita nigetha tukorwo ukorwo ugitwira atiriri niki kirathirira Kenya ni waragia muno andu ni magakuigua angi makaga kuigua angi magakihoya ni nyonaga aria manyitanagira nawe kuria comment section na mahoya haria bururi ukinyite tha ici ni gucoka turacoka na thutha tutirathi mbere turacoka ona thutha ni undu uria urigithitie andu muno kuona maundu maria marekikire muthenya wa ira utabangitwo ati ni gukagia na maandamano mangi gukirira na ugitwira ni urona uguo gukirite ni gukagia na maandamano maria magathuka gukira maria mariho andu mabatie mahoya andu mabatie mekero na show iria twekire ya muico nawe ni waririe nginya githwairi muno ukiariria president na ukimwira uria abatie gwika na kiria uria abatie gwika na makinya maria abatie kurumirira hihi turorete ha ithui ta Kenya neuri ni undu uraingiuga ri hana riu tukinyite ri ni mundu ehoere ti bata gutinda ukiringiriria andu mahoya na matirenda utie bata gutingiriria atongoria mahoya na matirenda ndamerire thina uria ugoka ri ukanino ni mahoya na ngwataniro na wendo no riu ri ni akinyite handu andu makahuthira hinya wao Wakenya makahuthira hinya wao thirikari ikahuthira hinya riu bururi ugathuka makiria ni undu ringiuga gutire mundu wina githimi kia muthamaki uria ugoka ati ni ugakorwo ari mwega ni tuthie maruini na nikio raigwa kinya ngiuga uria Ngai akoretwo akiaria ati kwina kinguki kia murimu wa cancer ikugia andu aingi muno na ni kuri na thina wa andu wa kuipanda kwina kiroho kiu kia andu kuipanda taringi kwira Sunday gikinya kanitha-ini gukinya uguo ngari ni kuma uguo andu aria mandigiciririe hau andu 6 ni murimu wa cancer na ndimoi na tukihoya nao muno koguo kwina andu aingi muno marwarite ona mataremenya na angi maremenya no aria maremenya na aria mataremenya ri maundu macio mothe Ngai witu no ahote kuhonania koguo ri tungikiraga mahoya ri na twitwarega gukimuhoya atuhonie ri ugukihonio tahoete no ukinengere thimu no ukindeithia na igana itakuhoete ona ingikorwo ndina thina ukumenya thina wakwa atia koguo ri ona ukorwo Ngai niwe mathina maitu ri augaga tumwaragirie kaiki riu andu ni maregete kwariria Ngai amaninire mathina muthamaki ni agite kwariria Ngai o andirio toria anagirira augi atiriri riu mathina maria mari bururi-ini uyu ri ona ni manemete na ndio uria ngwika ta muthamaki wa bururi wa Kenya no ni ngwihoya andu othe atungatiri na Wakenya othe na atongoria othe riu twambe tutige kurumana na kumenana nie ni ngwenda riu twike mahoya nona twike mahoya tondu mahoya nimo mekuhonia bururi na thina uyu wothe wikuo ri atongoria nio marehete ni gukwira gitumi marehe thina uyu ri hindi ya mekaga maundu maya ri meciragia ni gukenia marakenia andu no matiamenyaga maundu macio marakenia andu namo mamaheni ni makamarehera thina tondu maundu maria mothe mekagirwo nduma-ini ni macokaga kumbuka utheri-ini koguo ciana iria irakua ni atongoria maratuma ciana iria kana thigari iria iraumia ni atongoria maratuma njuge atiriri bururi uyu ri wina kiroho muru muno wa ngoma
na roho uretia thakame kwina spirit iretia thakame na nikio raigwa kinya jenzi maumira marauga ni twamuite gukua turagei ararugama mbere ya muthigari kinyoge ndironire ena banga ni tondu ti kwenda gwake na tiwe ni magongona maria marutitwo yani mugaikirio maroho ukaiguaga urerireria gukua nduri undu utangika yes ureka maandamano ni undu wa bururi waku no maandamano-ini mauri hena ge spirit kingi kirakwira atiriri gutiri undu itangika ni ndineanite ndenda gukwa njikiate gutiri mundu uthia gwika maandamano nigetha akue gutiri muthigari umiraga kurinda maandamano akienda kuumia kana akue onake kana arathe mwana wene no ni tondu kiroho giki gikuori nikio kinya muthigari ndaraigwa hinya muthigari uri gutiri muthigari ungiuma nako kana kwona maandamano kana ki oke akurathe orimwe na kurage na gutige ukomete hau ta nguku na thii ni spirit kiria gikuo tondu gitirio kuri wa Kenya giikirio kinya thirikari tondu kwi magongona marekate mararuto bururi uyu maretia thakame ya 2027 kogori weta njira atiriri muthigari uyu ni muciari muthigari uyu ni mundu muthigari uyu ni brother yakwa oka ndatha ndiyite tutietanĩtie tutiuwaine ni tondu ria nyita mucingo ucio roho ngi uramwira atiriri ratha uraga onogia kiene arakiratha oine kuheo madaraka no ndaramenya ni spirit aikirio no ni hari na roho ngi umwetereire haha wa guthie njera twi hamwe kwina roho ngi umwetereire wa kubuta wira na kwina thigari nyingi muno maga kwimenyerera na mundu agithi wira ucio akahoya ni aingi muno megubuto na ni aingi muno meguthie njera na meguthie thuru atongoria aya koguo njugi atiriri thino wothe turari ari nie ni kwenda gucokeria kwira andu kira kiratuma gukorwo kwina thina na korwo maundu maya matie kirori thino uyu ndungironekana twi hamwe sawa koguo ri bururi ni wabatara mahoya na riu hana akinyite mundu ehoere ni tondu aikorwo riu kuhana uguo ri maandamano maria mangi megwiko na mangi maandamano maria megwiko 2026 endui mugweko maandamano ona maya marari manini 2026 ugeko maandamano makamakia andu othe matari monekana 2027 tondu ni kuri andu makahoto maugetia hote ugeko maandamano meko kinya icagi-ini kuria icagi-ini githaka-ini ara magete mecigo tuonage kwina maandamano ni tondu kwina roho kiroho kiretia thakame koguo no kinya kugia mundu kumia ngoro aiga nie ndire muhote nigetha ngoma anyuire thakame hau no ni atiriri ni turehoka Ngai muno ni egututeithia na Ngai atuteithie thakame ndigaitike ciana citu itigakue aciari itu matigakue njire kinya jenzi ni moke riu tunyitane twambiririe gwika mahoya mangiumira guo maraumirite ri tuthiuruke bururi wothe ri tukihoyaga ri no kugie na kihonia no riu ri andu marenda kuonania ithue ni ithue turauga yes ni tuonete na jenzi na tukona ni murutete wira mwega biu ona gutuika kwina mikorera kingira thiine wao na riu ri hakorwo hena thina tondu andu aria marathi makaiya andu aria ngiri andu acio matire tofauti na mundu uraratha na muthigari uraratha mundu uria ungi tondu ria waiyo indo ciaku ri ringi ni roni urakuite niguo na ndunakorwo warikia kuriha roni ungi arakoretwo aiga nduka iyo wakua indo ciothe mundu ucio wa mutigana pressure mundu ucio kondi ari sukari egukwa ni sukari ni tondu wa mundu wenda kuria kindu kia mundu atanogeire twi hamwe koguo andu aya ri matire tofauti na aria maroraga aria angi tondu uyu ni wa muraga na kumuiya riu kwina andu aingi thaici muno arwaru tutoi tugwika atia ni tondu wa maundu maria marekika koguo njugi atiriri jenzi aitu no ndimehoe riu ni twikire maandamano muno na thiine wanyu ri ugakorwo kwina andu maraingira matari ega tungihota kweheria andu aya atia tutigike mahoya twambiririe kumira barabara tunyitite bibilia na bendera ithue tuhoere bururi na twihoere na nie ndina witikio mahoya macio no mathingithie kinya State House mahoya macio no mathingithie kinya Karen kwa Deputy President mahoya macio no mathingithie Mukenya wothe kinya andu mone nima kiria kirabatarikaga bururi ri ti maandamano ti andu kuragana ti andu kurumana kiria kirendekanaga ri ni mahoya
na ndindi na witikio tugika mahoya tuhoreire na gutie kindu kia mundu kirathuka ndakwira bururi uyu no wahona no ndu Ngai ndiaheanite kihonia ri na kio nikio andu matarenda ni tondu o andu ri mwena uria wa Gen Z ri mwena uria wa thirikari ri mwena wa tongoria na kuria kungiri o mundu ni aretha sympathy yake no waigua koguo ni twagirirwo kumenya atiriri kiria kingihonia bururi uyu ri ni mahoya Ngai one tu toguo Ngai aronire tumirite barabara na nukuona iyo nigetha iraithe chukura maandamano iyo ni andu mangirora Facebook yakwa Left Maina wa UTC Facebook yakwa ni gukorwo horore wothe ndiraririe niguo rekikire muthenya wa ira nona na ririo rero ndu horo wa mahoya ri andu ni momaga ngoro muno no ni atiriri Ngai ni gututeithia na ni gutuiguira tha ni tondu kwina hotani no ni atiriri njire atongoria aitu inyui ne inyu mutumite thina uyu wothe ukorwo kuo maendeleo mage gukorwo mari kuo mabururi Gen Z ikorwo ikirwa atongoria makorwo makirwa tondu ni twamuthurire mwakinya ri mwanjirie kurwa roho ria ri mugituikiria ni tondu maundu maria mwatwiraga mwi hamwe ri matiari mama na nikio ndira tucokeria andu aya na ibuku ria Koherethu 5 kurutia hau 4 niho ndenda uthome wone ni umwereherire thina mathina maya mothe tutikuga ati no muthamaki atongoria othe maundu maya nimo mekire na nimo matumite bururi ukorwo na thina ni kaba matangia maririe tugire tugithoma tukaruta ngobia ni haleluya na marurumi na director ugakorwo ukirora kamera yakinyia ndagika 30 ni irengaga Koherethu 5 kwambiriria hau 4 ati riria werira Ngai kindu muhingirie narua amu we ndakenagio ni urimu muhingirie narua amu we ndakenagio ni urimu riria werira Ngai kindu muhingirie narua tondu we ndakenagio ni irimu hindi ria Ngai aheana uthamaki o wothe we mwega kana we muru uheanagwo ni Ngai naguo uthamaki riria turawetha ri ni kuri maundu wiragira andu koguo maundu maria arerira andu ri ti andu acio arerira ni mwihitwa aragia na Ngai na nikio arero ni Ngai atiriri undu ucio wauga ni ugwika ri wike oro narua riu ri ni twerirwo atiriri ona tumwatuthura ri ni tukamugitira mutigakuaga nyumba itikamomoro thibitari ri ikagia ndawa no riu ri andu aya maundu maria matwiriire ri ni maregire kuhingia na marega kuhingia maundu maya ri ndimere atiriri nikio kiratuma okorwo matiyo kiratuma Gen Z yumire nikio kiratuma maumire barabara tondu kiria mwatwiriire ri ni mwaregire kuhingia na kiari na mwihitwa na handu ha gutugitira ri muronire wega mwanjie guturaga riu handu ha kugitiro andu ni gukua marakua aya makioragwo ni maandamano angi marakwira thibitari aria angi ni manyitiro mateka makaga na makaga ni tondu maundu maya andu maranyitwo mateka na makaga ri ni tondu kwi maundu meraneiro no makiaga kuhingio tondu maundu maya ni mamwihitwa na mwihitwa wothe ukonie Ngai wagirirwo kuhingia ungikaima nja ya mwihitwa ni kwihia wihitie koguo urwaga na Ngai koguo thirikari iria ikuo ni kuruithio iraruithio ni Ngai na nikio Ngai arahurite andu tondu Ngai ndangioka we mwene amwire atiriri mwaregire kuhingia mwihitwa wakwa niki na githe mutianjirire andu aya matikaga ndawa na githe mutianjirire andu aya ni mukamagitira nona na tondu Ngai ndangioka we mwene eyuririe ri akarahura thirikari ingi ina hinya gukira thirikari ria twinayo we hamwe niki kiratuma muthamaki magie bara na Rigathi wa Gachagua tondu riria mari na Rigathi wa Gachagua ri muthamaki ni arugamire king'ang'a-ini akira andu atiriri ekwenda Rigathi wa Gachagua na akiuga we ndakamwika maundu toria we ekago ni muthamaki uria wari kuo niguo na githe ndakitwirire ndakamwika uguo angikiuria bara erauma kuniki we niwe watwirire na akihita na akiuga mundu uyu na mungwana na nitukuruta wira nake no marikia gukinya ri
agicoka kigaruruka maundu maria erire Ngai nikio kwina bara kuma kuriwe na Rigathi wa Gachagua deputy president gukagia bara kuri muthamaki na kuri wa Kenya tondu ni kuri maundu twerirwo no matiahingire twi hamwe netwerirwo kinya maundu ma Hurumbarũ Hustler Fund na kina sa na ndo kinya seyo ndiri rahinga koguo kinya andu aria makomete thibitari riu matigetie hanini nao meke mugomo mari itandaini tondu thibitari maundu maria merirwo ni magite gwika atia kuhingia koguo bare eno ri ni ya Ngai ti ya mundu na riu bare eno no iroithia atongoria itu muno ni matwirire uyu niwe tukaruta wira nake uyu maigatete andu igana muturire muigate uria wa kuria Meru Ndendenyoro ni muigate no riria matwiragira ri maugaga squad eno ri ni twiharirie kumurutira wira tuthurei na ithuĩ tũgĩtĩkĩra kũringana na ũrĩa matwĩrĩire koguo gũikia kura itũ ri nĩ gwĩkĩra mwĩhĩtwa ũrĩa hinya nĩ twamũnengere na inyuĩ tũhingĩriei no nĩ maremirwo kũhingia ndũthome rĩngĩ ũigue ũrĩa harauga nĩ hau inya mwĩroreri tũrathoma kũherethu 5 kwambĩrĩria hau inya rĩrĩa werĩra Ngai kĩndũ mũhingĩrie narua amu we ndakenagio nĩ irimũ hingia ũrĩa ũmwĩrĩire ndikwenda kũmeta irimũ no nĩ wega ũthiĩ ũthomere maandĩko we ũmenye kana rĩrĩa waugaga ũguo ri watuaga wĩ mũgĩ no rĩrĩa waga kũhingia ri maandĩko magũtuaga kĩrimũ nĩwona koguo maũndũ marĩa waragia mega ma gũkenia andũ ri nĩ matuĩkaga maitho-inĩ ma andũ ri rĩrĩa waga kũhingia ri wonekanaga wĩ mũndũ mũkĩgu wĩ mũndũ kĩrimũ we mundu wa kungiria wara no we kirimu sawa sawa Ngai arakwira hingia narua na matwirite twaingira mutunengere mieri 3 muonera tugwe tondu Ngai nake arauga narua uhingio narua na kwanya ni muhunje koherethu araria maundu maya abaciriire muno na njira ya ugi riu ni matige kuria atongoria itu gutire mukiuria niki na ni njui kinya thaa ici muthamaki hari ari na atongoria aria angi ndakwira ni maraikara thi makorania riu ri tugwika atia niki guthiite na mbere andu aya mekuhorerio atia muthamaki ndari na njira ya kumahoreria no mahorerio ni Ngai na mahoya na gutire mutongoria ungihota kuruhoreria andu aya ona Raila angiuma unda ocoke ODM iyo yake ndakwira Raila ndingihorera kinya etikire kuhingia uria eugire tondu ngoro ya muthamaki ri ikoragwo guoko-ini kwa Ngai koguo riria augaga ri ngoro yake yari guoko-ini kwa Ngai no ni waga kuhingia koguo ri ni wega ni njore mutukanĩirwo muno mukoria undu uguthirira ku ni mwitite ahunjia mukamoria mugeta wana biashara mugeta wana bodaboda mugeta andu othe mwerire ate andu a bodaboda mwamerire ate wana bodaboda hendio matietagwo Gen Z metagwo Jesse tugo metagwo Jesse riu Jesse o mwetaga Jesse ri ni we no egarurukite tondu ni renda kuhingirio ni mutietaga Jesse na wandu othe a thokori metagwo mama boga riu ni waya maraumira mategwitigira magikinyira kihoto kiao tondu ni mwamageire kihoto ni atia muthamaki ungika nigetha bare no ithire tiga kuhenio ni andu aria makurigiceirie ati tungiko agatuhingura farana agatuhingire thibitari agatutwarire andu nduthi agatutwarire andu kinya kungi ndironire maranengero turori uratwire muthuri wina nderu turori yakwa ni kuinua ono ngero ya gathi akameige ti akarute wira nayo tauta njira we orehiro turori ogwika atia nayo ndimworia atiriri nduthi icio maraheana ri ni njega ngari icio maraheana ri ni njega onoko imwe no cia maheni ne cia cokire haya turori ciraheano ri no njega ona mboco ici kuratuika iraheano ri na ndiye kana cirario cia gatura kamwe na iragithirire na ihenya na ria kuratuikire itirahea ri noguo ndu ucio rathirire na ni maitirakiheaga tondu korwo iraheaga tungirathire na mbere na kuheo itukinyirire nigetha kinya tuge atiri inyuĩ muraiga itiheaga ri ni turaheirwo na ni yeka atia riu ri tukiuga itiraheaga ona ni noguo kuuga tondu uhoro ucio urathiriire hau njugi atiriri mboco ri na turori na ithĩi ri citigana muoyo wa mundu ni mambe matigane na turori icio
mambe mamenye atiriri ni ati andu marenda mambe mathikiririe andu mamenye andu marenda uu wona marikia kumenya uri andu marenda ri mathie mahingie bara ni athi ona hathara yo maratira magitwara ya nduthi na andu kurehere andu ri andu na matirenda andu marenda bururi wagire kugie na ukuria ndirutire wira wirutire wira tuteithanie ora tuteithanagia tondu arutu na mathina no turateithania na bururi na mbere no nduga kuneana tururi ucoke uthio kaneane ithei hindi iria andu marakua wagiro kwamba gwiciria atiriri andu aya marakua ri tugwika atia andu aya marathira ri tugwika atia muthenya wa umuthi nigetha ikuo ici ciekwo cia ciana citu ituike cia guthira no twaga kumenya undu uyu ri ndakwira atiriri bururi witu ni ukurituha muno na muthamaki ni ekurituhira muno hamwe na atongoria aku na nie ndimuthuire ni ndimwendete ofio na Ngai no ni gwenda kumwira guthii uguo kinya 2027 ni mukuigwa kwina marurume maroka ngwana marurume irari maandamano mau ni manyunyu metagwo manyunyu mambura na matu katiukite ngwa na marurume na heni ni iroka na iroka oro na ihenya to marainie wengi nione ndamera kira kiratuma gwiko ki tugithomaga mutungatiri no turathi na mbere na kumaka eno thimu rona nginengererio hau ri ni report iria ciumite Quickmart ya haria OTC ni kurahingitwo no ni kurahingitwo na ni hindi kwahingurwo na kuratuika miri 30 ni arutwo Quickmart thiini macio ni mohoro maria maratukinyira thaa ici twi show-ini mwiroreri koguo ni undu wina show-ini iyo ri ni mathi page-ini yakwa ya Ref Maina OTC maigue iyo ndaugire atia na riria ndaragia ri ni wega ni tondu andu ingi ni mathikiriirie na makiuga ni tukuhoya no ngimera tondu kwina spirit iretia thakame ri kwina thakame nyingi muno igaitika na ni kuri andu makaumira uguo no hwaini gugikinya matigakorwo meho nirakuria kuri andu matakona 2027 na ni aingi muno na andu acio ni mekwenda memenyerere muno ndungituirie marito ma andu acio ugathikiriria oigwe aingi magakorwo mari agikuyu magakorwo mari agikuyu koguo ri mumenye muri ehitire na mumenye thakame yanyu ri to ni mweine ikoragwo ndo thamaki ri thakame yanyu niyo iguthie ngarama kana niyo thogora wa andu aria marenda uthamaki koguo ri ni tuthie mahoya tuhoe na twitikie Ngai miri 30 tanjira yonekanite ma Ngai wa aria mari muoyo tanjira ma andu hamwe supermarket yo ni hindi rahingũrirwo neno imwe no kana neno niriku hau OTC he igiri Quickmart ni igiri hau na mathaira Quickmart ni imwe okay riu ri unjire atiri ni hathara igana atia riu kwi mundu wanjia kurira ni kuigwa mwana wake ndari ho nona tugwika atia bururi ni urituhire muthamaki ndwethe anabii ama matari akuhangira nda ndwethe andu mangihoya ndwethe andu mangikwira ma uria wagiro gwika na bururi nigetha Ngai aguteithie ihinda riria ritigarite kamuirio thie na nie ndirauga uthi ndiraiga 1 term kana 2 term no nie ndirauga atiriri Ngai ni arikitie nawe ma na nie ndiguthuina na ngwendete ni tondu wa supportire Uhuru Muigai wa Kenyatta kino kio gatumire ngwende ona riu ndiguthuire no ni atiriri ndikuga 1 term kana 2 term no Ngai ni arikitie nawe koguo umenye tondu ni ukaregera hau thakame iria igaitika na thakame iria ikoretwo igaitika unyite wega iria ikoretwo igaitika na iria igaitika Ruto ni agathi higi kana thigo tirire inene nitagwathe Supreme Court ni agathi na kinya njera na ni gugakorwo gwikuru na ketha miri ni kamwira andu aya ndehera giti-ini ndamahe ni makandwara njera koguo bururi ugakorwo na bara itakahana nona koguo ni gakorwo agitigira aya ndeherera gitiri andu aya ni mekuherithia no tio makamuherithia ni Ngai ukamuneana akahingurirwo macira kinya ni mabururi mangi no igwa na ni kuritu na kwi maundu maria agacirithio namo na mau ndakaruga na maya ni makamuha kana kugie bara nene muno kinya ruguru tondu nake anje gucirithio ruguru nao makanjia kuhura gikuyu koguo gakorwo gwikuru ni no ndimwirire atiriri niethe atungatiri ama ni mwititie ingi muno mumetago muthenya o mweri tiganai nacio riu itai atungatiri aria mena acirika eri acirika 10 acirika 100 mumenye andu mahoyaga Ngai na mendete bururi wao
twi hamwe koguo ri Ngai witũ atũiguĩre tha na niĩ ndinaiga atĩ nĩ gũcirithio nĩ ũndũ wa ikuũ ici tondũ tu arakĩũraganire no nĩwe baba wa bũrũri mehia marĩa marekĩka nĩ makamũcokerera na niĩ ndaria ta mũnabii Mr President itagũthũire na nĩ ngwendete na Mheshimiwa Kimani Ichung'wa ĩraga mũthamaki ũnũkorwo biũ nĩ mwĩyũmĩtie hau biũ na mũkaigua nĩ mũregeire hau niĩ ngũkũmwĩra atĩrĩ Kimani Ichung'wa kũrũria Mheshimiwa kũrũria Kawanjikũ na we Moses Kuria ume oro na ihenya tigana wa mũratha tigana nake tondũ ndagacoka ũcio agathira rĩmwe na rĩmwe ũguo andũ aya rĩ nĩ mehere kũrĩa ĩ tũinaga rwĩmbo tũkauga atĩrĩrĩ ĩrĩa mũkuona harĩa hatheru arũngio nĩ mũndũ ũrĩa wĩthahĩtie mũhoi Ngai nĩ arũgame ndakaninanĩrio na rĩhia rĩrĩa mũkuona handũ harĩa hatheru harũgama mũndũ ũitĩte thakame mũndũ wĩthahĩtie mũrero eherai koguo rĩ Kimani Ichung'wa ehera mwena ũcio onokorwo nĩ ũrũĩte mbara nene niĩ kĩrĩa njĩkaga onokorwo andũ nĩ makũhũraga mũno niĩ ngũrutagĩra ngobia na ngega nĩ ngwendete mũno tondũ we nĩ ũtũmĩte Rigathĩ agĩe na mũgambo ũcio ũguo kũndũ ndwamũingatire na ũrĩa ũkangũgũrĩre kahũa Kimani wa Ichung'wa nĩ warutire wĩra mwega mũno na Rigathĩ wa Gachagua ũrĩnengere Kimani wa Ichung'wa Mheshimiwa gĩkombe gĩkombe gĩa gũkweheria tondũ tiga nĩ Kimani nake Rigathĩ ndangĩrĩ na mũgambo na Ngai Rigathĩ witũ Ngai nĩ akwendete mũndũ marekĩka kũngĩratuĩka nĩ Rigathĩ nake Ngai akiuga ndikũreke Rigathĩ aikare he mũndũ ũrĩa wĩthahĩtie reke ndehe mathogothanio kama Rigathĩ one ta ndĩmũtiganĩirie no nĩ akamenya thutha-inĩ ndĩmwendete Kimani wa Ichung'wa Ngai akũrathime na ũngĩ na acio angĩ mwarĩ nao no ũrĩa getagwo Mutuse ũcio no tũtiramũtara ũcio tũtiramũtara Ngai ahũthĩrire Kimani akĩmera huyu mtu tutoe no Kimani auga rĩu rĩ nĩ akire maũndũ macio mothe na Ngai noguo akiugĩte Rigathĩ nĩ akehera after mĩaka 2 nĩguo na Ngai akiuga nĩ ekũmũhe mũgambo thaa ici rĩ no ngĩigĩrĩra Rigathĩ ũhoro wa kũragana ndarĩ thirikari-inĩ ndarĩ na security etindagĩra mũciĩ agathiĩ kanitha ndarĩ na ũru no kwĩra andũ aitũ onokorwo nĩ mũkumĩra niĩ woni wakwa korwo ndorio rĩ ingiuga mũtige kumĩra no tondũ no mũriumĩra mwĩmenyererei ĩtoguo araugaga rĩu rĩ Rigathĩ angĩhũrĩtwo mũno no Ngai witũ nĩ wega Ngai nĩ wega ma nĩ kwenda Rigathĩ na tondũ Rigathĩ nĩ njamba mwathani ĩno nĩ njamba tũnengerete no tũtiamenyaga rĩrĩa mena mũthamaki ona rĩrĩa meka campaign mani ndiamenyete Rigathĩ nĩ njamba ũguo Rigathĩ nĩ njamba ya biũ nĩ njamba ti wa kũinainio atĩ nĩ ambunge kwa hiyo kinya keria metaga kamwana karĩa kana haha nĩ Mheshimiwa ndĩramuona ngamũinamĩra ũguo nake aramwĩta kamwana thengiũ mũno Rigathĩ wa Gachagua Ngai arogũtũria nyitithania kĩrĩma yothe nyitithania kinya kabira iria ingĩ ciothe twĩ thutha waku na kũrĩa ũgũtũroria nokuo tũgũthiĩ tondũ ona niĩ ndingĩrũgama harĩ mũndũ ũraita thakame niĩ ngũrora kũrĩ andũ a Ngai thengiũ Kimani nĩ gũtũma twathire mũno wa mũnyoro na nĩ tũrenda nawe ũke tondũ no tũkwendete na waikara hau na ũkaririkana Reverend Maina nĩ anjĩraga thi tundu 2027 mũgaconoka icono kĩnene mũno no nĩ mũkageria kwĩyũmia no Rigathĩ tu ũkaiguĩra Kimani tha tondũ Kimani ndũkanakorwo na ũru nake tondũ nĩ atũmĩte tũgĩe na mũgambo Ngai aroteithia atongoria aitũ ona arĩa angĩ othe me mwena ũrĩa rĩ mangĩenda gũka mwena ũyũ rĩ nĩ moke na rĩu niĩ ndĩramwĩre gũikara oro kũu tondũ rĩrĩ nĩkuo ndĩrona rĩu kwĩna Ngai tondũ rĩu na gũkũ rĩ ũrakora hunjĩra maretwo nĩ breakfast matirĩ na mahoya aini arĩa maretwo na maũndũ mao no nĩ kĩrona nginya Ngaruiya nĩ atukanĩirwo ndamenyaga akĩaria interview ciake no kinya gwete Mũigai wa Njoroge twarĩ na Karangũ twarĩ na ndũkauge ũrenda gwĩkĩra andũ atĩa ũguo tu niĩ ndĩrenda gũgeka no ndũgĩtira ũkiuga twekirwo bũrũri nĩ mũtukanĩre nona koguo niĩ njuge atĩrĩrĩ andũ a Ngai na Ngai ateithie Ngaruiya ũguo erirĩirie
Ngai amuhingirie tondu tire tuheanaga iti na ithuĩ tutire acubukia ũguo erirĩirie rĩ Ngai aromuhingiria ona ũguo mũthamaki erirĩirie Ngai amuhingirie na ithuĩ ũrĩa twerirĩirie rĩ Ngai atũhingirie tondu ithuothe tũrĩ anga tũrĩ o Ngai no mĩtĩ nĩ cuka mĩtĩ ya cuka rĩ mũndũ ndagĩthiaga mwena ũrĩa ekwenda hau hatirĩ thĩna no mau hangĩ nĩ ndamera gĩtũmi haya tũrĩ kũheretwo ithano nĩ kaba kwaga kũmwĩrĩra kĩndũ kaba mũtangĩatwĩrĩire nĩkĩo tũraumĩra gũkĩra kumwirira ucoke wage kumuhingiria ni wakĩrĩire Gen Z ũgĩcoka ũkĩaga kũmahingiria mekwaga kumĩra nĩkĩ kinya mama mboga ĩrakwĩrire maandamano makaumĩra kinya andũ akũrũ nonire mũthuri ũretwo nĩwe Musa wa Gen Z Musa Gen Z rĩu nanenio prophet wa Gen Z no kinya makorora prophet Musa nĩ arokire prophet rĩu ego rĩu mahoya na magongona mothe nĩ ndĩmarutagĩra na niĩ ndiĩ ho nĩgetha atĩ tũhũre thirikari aca niĩ nĩ kũmonia njĩra ya mahoya bũrũri witũ wagĩre atĩ nĩ kaba nĩ kaba kwaga kũmwĩrĩra kĩndũ kaba mũtangĩatwĩrĩire tondũ mũtingĩraconoka indo ciene itingĩraiywo andũ acio maruto Quickmart ĩyo rĩ makuĩte nĩ tondũ nĩ mwatwĩrĩire koguo marokĩte kũdai haki yao tondu ni mwatwĩrĩire rĩ nikio turenda nikio andu marakua tondu wa maundu maria mwatumurire tunwa twanyu mukiuga ni mugwika nari koro mutiagĩtwĩrĩire na nikio raiga atiriri ni kaba wage kumwĩrĩra tondu ria wanjĩrĩra rĩ wanjĩkĩra mwĩhoko wacoka ningĩ mwĩhoko ũrĩa ndĩrarĩ naguo rĩ ndaima thĩna-inĩ rĩ ningĩ ucoke ũhinyĩrĩrie oi Ngai witũ arotũiguĩra tha no mau hangĩ nĩ kaba kwaga kwĩrĩra mũndũ gũkĩra ũmwĩrĩre wage kũhingia kĩu nĩgĩo kĩratũma nĩ tondũ mwagire kũhingia ona rĩgathingatirwo tondũ nĩ magire kũhingia ũrĩa maugĩte thoma hau hangĩ tũrĩkie ndũgatũme ciugo ciaku we mwene itũme wĩhie ndũkae kwĩra mũrekio wa Ngai ndũkae mũmbia kenire gũkũ rĩ ndũgatũme ciugo ciaku we mwene itũme wĩhie ciugo ciao nĩcio itũmĩte tondũ ciugo iria maugire rĩ matiakĩgarũrũkire icio mehĩtie nacio megũkĩa gũtũngana na mathĩna nĩkĩ ndũkae kwĩra mũrekio wa Ngai atĩ ndũkũgwatĩirie ũkiuga ũguo atĩ ucoke atĩ nĩ mwatwĩrĩire mũcoke muge atĩrĩrĩ atĩ ũhoro ũcio twamwĩrĩire rĩ tũtiagwatĩirie wega nĩ mwaugire na rĩu Ngai ndangĩgarũra ũguo mwaugire nĩguo kũrĩ na ithuĩ tũrenda mũhingie ũrĩa mwekire atĩa ona ithuĩ atungatĩri tũrenda ciana citũ ciĩke atĩa ihingĩrio aciari aitũ mahingĩrio kabira ciothe ndũrĩrĩ ciothe ciĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mahingĩrio rĩu tũrĩkie na he handũ hau kĩrĩa tũtanarĩkia biũ na ndona nĩ hega akauga atĩrĩrĩ kũherethu ũgũgĩtũma Ngai arakario nĩ mĩario yaku agĩgũthũkangie wĩra wa moko maku nĩkĩ wĩra wa ruto rĩu nĩ mũthũkangie tondũ nĩ ahenirie Ngai nake Ngai agĩthũkia wĩra wa moko make koguo wĩra ũrĩa ũkĩte kũrutĩra bũrũri rĩ ti Gen Z iratũma aremwo nĩ Ngai ũthũkĩtie tondũ nĩ erĩire andũ nĩ kaba atangĩerĩire andũ although nĩ tũĩ agĩtwĩragĩra nĩgetha Uhuru wa Kenyatta athire na athire no kĩrĩa kĩngatagwo rĩ nĩ agagĩbatara rĩngĩ nĩkĩo atwarĩte mbũri na nĩkĩo nyinaga rĩmbo ngaiga atĩrĩ acio makũingatire no magoka gũgwetha acio maugire atĩ Jabitha nĩ mwana wa mũmaraya no magoka kũmwetha koguo rĩ kwĩrĩra Ngai rĩ wage kũhingia rĩ ona andũ arĩa maigaga nĩ ngahotha ndandĩkwo wĩra nĩ ngeka niĩ nĩ nyendaga kũgũrĩra kĩgongona kĩna ũguo werĩire Ngai nĩ kaba ũtangĩamwĩrĩire tondũ waga kũhingia Ngai no agathũkia wĩra wa moko maku koguo ona andũ aingĩ rĩ ona andũ aingĩ mahũrĩtwo na mĩrimũ tondũ nĩ merĩire Ngai aingĩ mahũrĩtwo na mĩrimũ tondũ nĩũĩ bata wa kũruta no kiuga nĩ ũrĩrutaga no ũgĩcoka ũkĩingĩra ikundi-inĩ ingĩ irauga atĩrĩrĩ kanitha nĩ biacara
nona kanitha nĩ biacara no nĩ werĩire Ngai nĩ ndĩkaga atĩa nĩ ndĩkaga ũndũ ũcio nake Ngai rĩ agathũkia wĩra wa moko maku mũciari akarwara mwana aratheremete wegendete Ngai rĩ kire giothe ona rĩ atwaraga kwĩ mũciari ena cukari ena pressure ena kĩ mwana ũcio ndahotaga kwĩhonokeria kĩndũ nĩki tondũ we nĩ werĩire kĩndũ Ngai no ndũhingagia ukiuga nĩ ũiguaga tukiuga ũhoro wa gĩtĩ ukiuga no ndĩgũra gĩtĩ kana waigire na ngoro nĩngagũra gĩtĩ kĩu ona rĩrĩa cikaigana ũgatigĩra nĩ weka atĩa nĩ wagũra tondũ nĩ werĩire Ngai no to nyũmba ya Ngai yakagwo nĩ andũ othe nyũmba ya Ngai korwo yakagwo nĩ mũndũ ũmwe ingĩakire kanyũmba karĩa niĩ ngũiganĩra na bamĩrĩ yakwa tũthomage no nyũmba ya Ngai yakagwo nĩgetha ĩkũre bũrũri ũkombo-inĩ twĩ hamwe wĩra wa mũthamaki witũ nĩ mũthũkangie wĩra wa atongoria aitũ aya angĩ nĩ mũthũkangie ona wa Kenya kũrĩ andũ onao maũndũ mao mathũkangĩtio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ wekire atĩa nĩ wahenirie Ngai nyendete mũndũ ũrathoma ũguo ũrathoma ũkaiga nĩ ndona handũ hangĩ hega aya tũthome haha kenda ona kũrĩ ũguo rĩ mũthamaki angĩrũmbũyania na angĩrũmbũyania na ũrĩmi nĩagunaga andũ othe arĩa arathamakĩra angĩrũmbũyania na ũrĩmi angĩrũmbũyania na kĩ ũrĩmi athome wega ona kũrĩ ũguo rĩ mũthamaki angĩrũmbũyania na ũrĩmi nĩagunaga andũ othe arĩa athamakagĩra ũrĩmi rĩ ĩwe ngĩugaga ũkũria ĩrĩa ya tene angĩrũmbũyania na ũkũria wa bũrũri rĩ andũ othe ndũrĩrĩ ciothe rĩ nĩ gũkena ikenaga na andũ othe makagunĩka no rĩu rĩ ndarũmbũyanirie na ũkũria wa bũrũri na gũteithia andũ arũmbũyanirie na kũingata Rigathĩ wa Gachagua nake Ngai agĩthũkia wĩra wa moko make tũraga kũgunĩka tondũ maingĩra itĩ-inĩ rĩ matiendire kũrũmbũyania na ũrĩmi ndarũmbũyanirie na ũrĩmi nĩ gũkũria bũrũri acio mathondeke ithĩi nĩ meke iratũ ithondekerwo Kenya mĩcibi ithondekerwo Kenya rĩu ona thimũ nĩ cianjia gũthondekerwo Kenya yani bũrũri ũgĩe na wariĩ wa maũndũ nĩguo no rĩu andũ maũndũ macio rĩ anjire kuga atĩrĩrĩ niondolee plani nataka plani huyo atoke na nĩ andũ aingĩ mũno mabutĩte wĩra thirikari-inĩ tũtoĩ na matiĩkĩrĩrwo ngathĩti aingĩ mũno thĩinĩ wa ngĩthĩ ya kĩroho nĩ ĩrauga nĩ aingĩ mũno mabutĩtwo na angĩ makaga mawĩra rĩu rĩ Ngai witũ arotũiguĩra tha tondũ korwo matigire mbara rĩ na maikare na Rigathĩ wa Gachagua rĩ nĩ kũrehe mangĩarehire ũkũria wa bũrũri na ithuothe rĩ andũ a Kenya rĩ na ndũrĩrĩ ciothe rĩ tũgunĩke twagunĩka rĩ na githĩ tũtikũhũna na ithuĩ tũtiĩkia mbia mũhuko iria maigaga nĩ cikeĩkĩra mũhuko kaĩ gwĩkĩra mũhuko karĩ ũkĩikie mũhuko nĩ akũrie bũrũri na maũndũ tũrute wĩra mbia ciĩkĩre mũhuko no maũndũ marĩa maugire rĩ matiathomete kamũhari kau rĩu nĩkĩo ũrona kwĩna thĩna ona nĩ marehe maũndũ ma ũkũria bũrũri witũ wagĩre hamwe thoma ka mũico haya twĩ-ikũmi rĩu marĩa tũkũrĩkĩria mũndũ ũrĩa wendete mbeca ndaciganagia na ũrĩa wendete abeka maũndũ maya mothe nĩ mbeca magĩcindana ũrĩa ũgakorwo na mbia nyingĩ tondũ njiguaga nĩ kũigĩrĩra nĩgetha ũtuĩke president anga ũtuĩke deputy president anga ũtuĩke kĩ no kinya ũkorwo na mbia rĩu rĩ mateng'eranĩtie na mbia othe ona nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩgũra gĩtĩ gĩa kanitha ũtangĩgũra kinya mũcumarĩ wa kanitha ona rĩu ũguo tũragiĩka biũ aigaire ũtonga wake thoma rĩngĩ mũndũ ũrĩa wendete mbeca ndaciganagia na ũrĩa wendete gũtonga ndaiganagwo nĩ umithio ũrĩa onaga ona ũguo no tũhũ maũndũ macio mothe no tũhũ ũguo wethaga mbia na kĩo uwe nĩ gũtonga ũgũtonga maũndũ macio mothe rĩ makoragwo me tũhũ he kũmũraini ke hau kaugaga atĩrĩrĩ amu ũrĩa wokire rĩ ndiũĩ kana nĩ gatwendi taroraga hau amu ũrĩa wokire rĩ ũguo noguo ũgathiĩ wĩhang'ana ũtindaga ũkĩhang'a mũno na ũkahũra biacara mũno ũkaringithania maũndũ mũno ona angĩ makaiya nĩgetha ũtonge na ũthereme na ũgĩe na ngumo na woneke ũgĩtwara ngari njega na angĩ matonge maiguage andũ maugage kinya nĩ akoragwo na mũcinga hanini ũyũ akomire ukomire my sister na nowe twehokeire kĩrĩa uangalie focus unafaa ukae ukiangalia
Endelea. Roigwa no ni atiriri nigetha we utambũrwo ati ukoragwo ni hana ukoraga kinyandu ukaiya andu anacio maraire matuka-ini mene maroi mathie gutonga no wira ucio wothe twero ni waki ni watu niguo ni wahona wira ucio wothe wiragwo ni watu gĩka ke handu haha ũguo wira ucio wothe ri waneka ri ni watu gwĩtungumania wira kũu wothe ni gwatu iganago ni kiria winakio uriage no kanyua no gakena ugateithia matena hinya ugaka nyumba ya Ngai ati no tungigathio kirino wa mbirira ciana citu ni kuri handu tukaitiga ati wauga irauga atia haya thoma riri thoma mundu wa kurimia thoma 11 Oria indo cia mundu iraingiha noguo aciri maingihaga acirei ningoje haya ndimu ino ihurirwo pio ngojeraga andu aya ni wira uria ndutaga ona ndora mahuraga thimu mangiuga mundu angurire giti mundu othe uhuraga thimu muthenya umwe njagirwo kuigania no ni ndiego kinya ndi mutuma kenagai ni mwahiro mutungatiri mwega na ndarakaraga uria indo cia mundu iraingiha noguo acirei maingihaga mureke turi indo cianyu oria murathi mwambatirite rutai indo na atongoria aria angi mani turi na mwene cio ndari umithio onaga tiga no kumenya amenyaga ati ni mutongu ona ndenda kumenya kana ni irathira nikio mundu no arute milioni 5 anengere anake mathi makorage andu tondu we oi ni mutongu uguo noguo oi ndendaga kumenya na kuona indo ciake cikirio nigetha atambũrwo ni andu na ari koro ciario iteithie Ngai na ari koro ciario ona bicio iheanagwo na guku na bicio ciaitango ni andu magethi mageke maundu moru na ari koro mundu erutira aige atiriri nie ciakwa ri nie nguneana thibitari ngunengera kuri andu maremetwo kuriha bill ya thibitari reke ndimarihire twi hamwe koguo ri Ngai witu aroigua tha na turirikane na twike maundu mega niko kwirite uria nyonekaga yetagwo Prophet Maina wa UTC namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 na mwetekere hau uguo mwetekere tu ndamuthaitha tu tukumekira haha haha haya aria tokona mekiraga haha kore marikira ni bora ni mukuona ni ya Prophet Maina wa UTC tokwandika haha ni andikago mwetekere tu gutu support turikie kanitha matuhingure tondu na korwo maundu mamwe turikitie ri nitungianjitie maundu makamwana kana amen tukirikiririe tondu ndumiriri ici ni tuheaga muno ni nguonire njorua ya kothi kuria Kameme umuthi na ndona ukiaria na mundu ugwitwo by the way ni ura trend pio kuria nenda-ini cia ukinyaniria ukirathira mundu ugwitwo wa Kirumba hihi urona message yaku ta kana ni mwaririe uhoro wa message ya uria Ngai arenda na bururi ta ringi atongoria matikionaga ici citu ni makuona hagu ni monaga ici makihuraga muno riu kira njikaga ri uria mendaga ni guitendaga ti ati matihuragira no riu ni ingiona hega ciroragera ri ni mistaki ndio na ni njiragwo njetherwo appointment ndwaro kuria nene acio anene ndathikiriria kira kiratuma undu ario na no gaciroretha uge ni nie no hari uria urenda so guithio ikara haria ndina muhe uria bururi uhana kande mwira hatirathi wega ni tari we ngutwarite na nie ndirabatara uguo rewe urenda guthi kuheo mbia nie ndirabatara guthi kwa mutongoria ahe mbeca nie kiria Ngai aheaga nikinjiganite gikinini na gikinene na nie andu aya nie aria manduite muthinjiri Ngai wao ri matindiganageria mana ndihira kinya mwana cukuru mana njira reverend ndagwikirira maguta nona koguo nie ri ndumiriri yakwa ndikauma mbia nie ngigathi he muthamaki kamwira uria kuri ngathi he munini wake ndimwire uria kuri njire bururi uria kuri na Wakenya othe Ngai agoco no atiga wahoera muiretu ucio witu twendete Wakirumba ucio newe tutigeirio ni Ngai Wakirumba ri no muthi ndanatheka muno tarira theka hanga ni njaririe muno kinya kumbia serious na menya arabu ni etigirite Ngai ni endete Ngai muno koguo mwana ucio ni endete Ngai hakinya ni ha Ngai Wakirumba ni endete Ngai no ona cigoje aje tuture kwa Ngai na tutikana ume na mwana ucio maniendete aria mamuonaga agithekara kana na kuu ucio ni wira mwana ucio ni endete Ngai
na naona kinya twaima studio twathi hau nja manjirire hoera gukiuga maundu mana tukuhoyagira tigia kuria gite ena maundu make no ni aiguire ni arenda gutapu maguta maya hoera tu ma aikara thi uguo twi hau nja ma aina miothi uguo ma aho ni wakirubana ndakwenda muno na corona tangathi othe makoragwo mahana uguo ri na twendani uguo ri ndiyo tungikara wega muno mundu ucio kinya guikuruka thi twathi ikuruka akiheaga cia Ngai cia Ngai ne njui ni mundu wa Ngai thimo ya huro arenga akanjira Ngai arauga twike atia na wiga riu ri ni tuhoe mundu ni ahoe hake na ni wega tutige na atongoria riu ni tuho ni tuhoe thengio Ngai amurathi ni tuhoe mwiroreri tuhoere bururi tuhoere ugima witu wa mwiri tuhoere ciana citu tuhoere aciari aitu nigetha matikarware nigetha kiria turenda tutigagicokie gicagi tuhoe bururi witu wagire tukurikiriria hau muthenya wa umuthi na ni nguhoyaga na gitio agikorwo urerorera video citu na ndu ra subscribe gakoya uringi subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video gakorwo wa mbere na kwirorera na ni wega ngumenyithie tuma na mundu gwitwo DJ Sonny M mundu gwitwo Mombis TV na mundu gwitwo Nelly wa kuma kuria kwa Nelly Digital na usubscribe guko kwa Prophet Maina wa OTC. Kinya hida leo lege, bye bye, tunawapenda sana. Asante.